ngai no kiamberia no kirikaniro kiu njugaga atiriri digiri yaku ingekwa irimo no korwo ni kiumia ri wagairwo wambe umirute uguo ndungitwe ati ogathio deputy president mundu wa guthie wiki imwe aka ni mundu wina wira na wira rugamia wira wiki ukahoe na ngai no Eston akore ndimo ya gari ndio yakadekea hata kwamba Eston ndio wega deputy president na kwa kongo ndio kuitetea deputy ndio humuno walipo koru aratoge igo korora ni kuri gutwika mutongoria na kuheo kindu gitagwo perception ya utongoria ni muonekano wa utongoria na kiria deputy president akoretwo kiheo muno kaingi ni wonekani ni aratongoria kindu kegwire atiriri nona bara eno ya njohiri nyari uri ni bara njega no ni twiuria atiriri bara eno intentions njega tondu kindu no gikorwo giga no gioka motive iriku kegwire atiriri bururi uri gicunje kia Mount Kenya no kio gikona ri korora wega atiriri Eston no korwo ga duka guku no akaga mu kedeke guthie kundu gutari arefi na kugamanirwo ru makiria ni mwena wa ni gicowaini ko niko abemwe ni wega korwo na njohi ici no riria bara eno ya korwo na njohi acenjia ajia kuhura andu na mena kambuni legitimate andu mararuta biashara iri kero cia kwendia